Umuthi tukumulika mirire ya ng'ombe na kiria wagireire ni kuhe ng'ombe ciaku tondu ng'ombe ciaku cingiraga kuria wega ni wira wa tuhu uraruta. Nyeki mithemba itiganite ni irathi igikuragio ni arimi a ng'ombe citu guku bururi-ini. Reke turore ukuria wa nyeki ya Lucerne. Lucerne na ritwa ria botanical ni Medicago sativa. Ni nyeki ya mwanya iria irakurio guku Kenya ni arimi aria makinyeirwo ni ndeto eno njega. Wega wa Lucerne ni ri nutrients iria iheaga ng'ombe protein ya kuigana. Ni ikaga wega ungimikuria na njira njega na guteithiriria tiri na nitrogen ya kuigana. Kiria kiragiria arimi mage kumikuria na gicunji kinene ni wagi wa mbegu cia Lucerne na mbegu kugia goro. Maya ni mamwe ufatie guthingata hari ukuria wa Lucerne. Ndukahe ng'ombe ciaku Lucerne njigo, ndukamikurie tiri-ini utari munoru. Ni endaga thumu wa kuigana na muno makiria no umikurie handu harari kiugo kia ng'ombe. Ngeithi cia mwanya ni ndakugeithia muno na ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya ikinya ria murimi o ringi na kindu kirarimwo haha ni kindu gitagwo Lucerne na Lucerne njiguaga ikoragwo ikiheo ng'ombe na mundu gwitwo kinuthia ni ukorwo agitwerethera makiria ukakinuthia nigetha twere atiriri Lucerne ikoragio atia na iheaga ng'ombe ki? Lucerne ikoragwo iri bagiti-ini kukitua kumigura ikoragwo iri mbegu na mbegu iyo ri icokaga ugamba guthondeka tari gitanda bed ugathondeka iri bed ukamithondeka wega iganaine wega nigetha ukaiganania mugunda ucio wega ugacoka ukamikaria mikaro kwa inji 3 kuma karia kagikinya karia kagi. Riu goka na Lucerne iri mbegu uitite kuharagania itakunyitana ukamiga wega ukamiarira wega undu itakunyitana. Wamiarira uguo ri ucoke riu ucarie kindu ta itagwo reki ya kugucia. Riu uroka umikurureire iguru hakahoro uguo ucokete na thutha riu hindi iyo ni kumithika uramithika. Wamithika warikia kumithika ri ucoke riu umo thutha ni mai ukorwo na gicungi wakorwo na gicungi riu ukumiuriria tari mbura. Riu mai macio ri iyo mbegu ri ithiaga na thi igathi riu ikinina wiki imwe ri ni cutite riu ino ni ya mweri umwe igikinya haha uguo. Wega wa Lucerne ni njega muno ni iri vitamin nyingi na warikia kuhe Lucerne ni ng'ombe ona ukimikama ina iria ringi gukira nyeki. Ni andu aingi ona matiwe Lucerne ni ki kana ingirutwo ku ona mbegu cia Lucerne mundu angiruta ku. Hihi aria mendagia Lucerne no makorwo magitwerethera makiria matwire ungikorwo hihi ni urendia Lucerne kana mundu angienda gukorwo agikuria Lucerne ekuruta ku egwika atia na makiria ona ithomo ni irabatarikana muno nigetha andu makorwo makimenya makiria to gukorwo ati no nyeki irarimwo kana thara. He indo ingi irakurio cia gukorwo ati wina ng'ombe kana wina mahiu maku ni ugukorwo ugicihe kindu ta Lucerne na ikorwo igika wega muno. Mundu gwitwo kinuthia ta twerethere atiriri Lucerne ino ndirona ni njega biu. He kindu kingi mukoragwo mugikira Lucerne ino kuma riria twamihandire ndiri aria bataraitha ya mundu ikuragio ni mai ma tuitagiriria na nikiona ikite wega uguo. No riu ni ndirona ni twagia na change na tukona riu ni tukumiongerera kuringana na uria turona indo cia bata ni ndu wa enyewe tondu ni ndona ni raruta wira na njira njega na tukauga uria wa tukurania thi ino ni aturuta hanene tondu ni turathiaga hathara ni gutumira ringi bataraitha
na bataraitha wona wekira ri kugia riua ukona kindu kiu ni gia hinja tondu gitire na kindu thiini wa no riu ino ri ni ndirona ni gwika wega kuringana na indo iria ithu tuhandite atiriri kinuthia ta twerethere atiriri Lusan toru thaicine yakora uguo ri irengagwo ikaigwo yume icoke he ng'ombe kana heagwo ng'ombe fresh uguo ndirona ungihere fresh uguo ri ng'ombe yo ni gukua tondu ina mai maingi ni kuhuhita na ndiagirire uguo ni mutaratara uriku wagirire ni gukorwo mundu akioya wita murithia wa mahiu nigetha ukorwo ukihe ng'ombe mutaratara uria mwega wa Lusan ni umetinie umeige mugunda umiharaganie yume thutha wa thuku 3 Lusan iyo ni ukuhe o ng'ombe kilo 3 cia Lusan niyo mukoretwo mukihe ng'ombe cianyu niyo tuheaga ng'ombe citu na niyo urona riu twanjitie gutema haria na nigetha yanina thuku 3 Lusan ru twanjie kuhe ng'ombe no tigire hakika ati Lusan no ahe ng'ombe kilo 3 okay cia Lusan o muthenya ugatiga ni aria kilo cigana uguthima naki kiro kiu na ratiri indo kina kilo akuini no nginya wikire handu gakonia wekera ikonia-ini ni ucuri umenya riu ndamiho muthe kilo 3 rucio kilo 3 ukicoka kumikama uguo ri kilo icio 3 ri irakura ndabu ni kunyonia ng'ombe ciaku nyone uria ireka cia kiria Lusan no tuthiete wega na ndirenda kunyitanira na mundu gwitwo Job Karithi akorwo agitwerethera kana agitwira makiria megie Lusan mundu gwitwo Job bana atia uhoro wa Lusan ri umuthi ndoka mageni umuthi ni mageni umuthi makinya ikinya ria murimi majata rikinyete kinya kwa Lusan karanga Lusan uguo ona ihana ona kuria nyitanite kunyitana Lusan ri ni source ya protein nene muno hari ng'ombe no ndumenye ng'ombe ri ng'ombe ni ta industry ni kiganda ugekira kiria wekira nawe ukaruta kiria uraruta riu ri iria ri riria rirauma hari ng'ombe ri ithe to nginya rikorwo rina protein ithe to muhaka rikorwo rina vitamin ito muhaka rikorwo rina minerals indo icio ri inputs kana kiria ukuingiria hari ng'ombe ri Lusan ni kindu kimwe kiega muno na kwanza Lusan teno tondu iri protein nyingi muno ungimikuria na biodeposit tondu na biodeposit iri na amino acids icio na amino acid niyo ithondeka protein riu kirio kuruta iria ririo kuruta number 1 ni ringi ni high quality ng'ombe yo ndirirwaraga ng'ombe tondu iri ina hinya na riu koguo ri muthia-ini ri ona iria riu ni organic na iria rituika organic ni ri umumbi oiko iria riri ritina chemical wa mbere ng'ombe no ndirarwara ugatiria kihuro macindano riu no ambiririe iria ria gutuka organic wa keri ungikora mihe irio itari na chemicals ng'ombe yo ni ambiririe gutuka organic wa gatatu ngikorwo iria riu ni ambiririe gutuka organic wa muthia ingikorwo irio ra mihe na githimi kiria ra mihe ni nutrition wise ni gikinyanire ndurahota kuhe ng'ombe michakwe na uwe ni aria irio riu nao ni ucoke uthi ukamikame wathi gukama ng'ombe wahe michakwe wakimikama mika atia riu ng'ombe ta ici iria iraheo Lusan ng'ombe ya dairy ni ukuona ni ikarite wega iria reo ni riega ng'ombe yenyu ikirugamo ni kiega na riu ukachoka Lusan yenyewe ikagia na even more nutrition ikagia nutrition nyingi makiria ungiko ukumifidite na biodeposit arimi aingĩ matimenyete uhoro wa urimi wa Lusan ukuria wa Lusan itondonga maundu mokite indo njeru igakorwo igiuka na arimi magakorwo ni maroya umwe uria wahota gukinyirwo ni information kana ni kindu kiu aria hihi matari maramenya ri ungimera atia iguru rigie gukuria Lusan na gukorwo makihe ng'ombe ciao ingira murimi wothe ura kuria ng'ombe cia dairy cia iria acarie kahari mugunda-ini to thara mutheri ahande Lusan na nigetha na riu ona handa Lusan riu ne guthi go supplement kana kuoya haria dairy meal ingiukire
riu ino nayo ikongerera kiria Dairy Meal gikire kilo 3 na icio kilo 3 ri ni uriro tondu ni irio njega icio kilo 3 uraigua ni irio proper ire na nutrition njega koguo murimi nigetha onawe nitutue ugie na biacara njega ya iria na murutiro waku wa iria kurete iria acaria kahari kanini kuno na mugunda uti wothe wikitwo Lusan ni mugunda pati ganona ukorie nigetha unyihie mutumirire wa Dairy Meal kana o supplement Dairy Meal na ningi ugikorwo gikuretie kinya na biodeposit ona ng'ombe yaku no mihe biodeposit by the way murimi na no twite tukwire uria itumagirwo hari ng'ombe tondu heagwo directly. In fact gacuba gaka ka 150 ml gathondekagwo 20 liters ng'ombe yaku ikanyuaga nuthu lita o muthenya gathie kubote no wamenya riu maundu mothe ni magira ng'ombe yo riu nayo igakorwo ina hinya igakorwo riu kuria uramika moka ukaruta protein kuma kurio ni kuri na kindu kiraingiria protein mwiri-ini ucio wa ng'ombe kuria uraruta indo ta vitamin na cio vitamin ni iraingira kuri ng'ombe na nikio onaga ng'ombe ikiheo kinya kindu gitako omena ukona angi marahe ng'ombe fish meal no ona icio ciothe itukanetio itingĩigana kuhe ng'ombe ikunda ria biodeposit ni kindu kiega muno na ningi gutire kindu ningi kingiagira makiria ningi ta gukuria Lusan yaku na biodeposit nigetha Lusan irio cirio heire Lusan igacoka ikario ni nda ya ng'ombe na maundu macio makwa mari kindu kiega muno tuguthie turore ng'ombe icio ria cikaire thutha okorwo ikiria Lusan na agikorwo ni cikire na ni irekira protein thiini wa mwiri wa ng'ombe ri kiu ni kindu gia bata muno guciria ni ikinya riega na reke ngwire murimi ikara we ikinya-ini ria murimi ni uguthoma maingi. Thank you. Tugucokera